Nĩ thutha wa kĩgirĩko kĩa ihinda kĩrĩa gĩkoretwo gatagatĩ ka mũingĩ wa Nyandarua arĩa makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ ma kũigana thutha wa kambuni ya thitima ya Kenya Power kũrenga hinya wa thitima ũrĩa wahũthĩkaga gũtambia maĩ kũrũmĩrĩra bill nene ĩrĩa ĩkoretwo ho. Ona kũrĩ ũguo, kĩgirĩko gĩkĩ kĩahota gũkinya mũthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩgĩtongorio nĩ Gavana Francis Kimemia kunanĩra njũng'wa na kambuni ya thitima ya Kenya Power ĩrĩa rĩu ĩtĩkĩrĩte gũcokia motungata mao kũrĩ mũingĩ. This has been the initiative of our governor, His Excellency Francis Kimemia, together with the County Executive Committee member for water, Honorable Milka Wanjiru. They came together and decided that now with this epidemic, something needs to be done for those communities whose water supply had been disconnected. Ithima ithathatũ kuma icigo itiganĩte cia kaunti no nĩcio icokeirio thitima na gũthondekwo werũ nĩ thirikari ya kaunti. Aikari makĩria ya 15,000 makiuga nĩ mekũhũmũka mĩnoga na ng'endo ndaya iria makoretwo magĩthiĩ gwetha maĩ matheru. Furahi sana kwa leo kwa hii maji tunafunguliwa, tunafurahi sana. Tunataka hii maji yetu iende mzuri, siende kama ile ingine. Furaha sana kwa sababu ya serikali inatufikiria sisi, kwa sababu tulikuwa na tabu nyingi ya maji. Sasa sisi tunasema ni asanti. Gũkĩrĩ ũguo, arũgamĩrĩri a kambuni ya maĩ mwena ũyũ nĩ morĩtie thirikari ya kaunti kũmateithĩrĩria kũrĩha bill ya thitima ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩkinyĩte mirioni 1.5 na ĩrĩa yatũmĩte kambuni ya Kenya Power kweheria motungata kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.